Kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ambunge makoretwo marĩ rutha gũkoretwo gũtarĩ mihango mĩingĩ mbunge-inĩ, na rĩrĩ mbunge iracokereria ruciu maũndũ matiganĩte nĩ matanyĩtwo kuoya mũhari wa mbere mihango-inĩ ya mbunge. Ũmwe wamo arĩ nĩ ũthondeki wa mbajeti ya mwaka wa 2019-2020 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthingata itugĩ inya cia ũthii wa na mbere na njĩra nene. Most important business of the house, most of the National Assembly, will be the budget making. Harĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka tũrĩ ambunge, ũhoro wa gũthondeka budget nĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ona gũtuĩka harĩ bills ingĩ ta petroleum bill na rules bill tũkoragwo tũkidiscuss thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Ĩmwe ya ndereti iria ciratanywo gũtuthũra ũrugarĩ ciikaro-ini cia mbunge nĩ ĩgiĩ gũtigĩrĩra watho wa maiganania nĩ wakinyanĩra, ona gũtuĩka dalili cia tene ironania nĩ hagũkorwo na ũritũ o rĩngĩ wa kũhetũkia watho ũcio. So we will decide when to bring that gender bill. Or we wait for constitutional amendment to deal with it conclusively. President Uhuru Muigai wa Kenyatta koretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ mĩanya ĩrĩa ĩrĩ watho-inĩ, gũgĩtanywo atĩ gũthinga marima maya nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ mbere ya ambunge. The AG is going to propose legislations that would help address those loose ends. Mwaka wa 2019 ũronekana kũgĩa na mihango mĩingĩ ya gĩbũrũri, arĩ nĩ hamwe na ũtari wa andũ, gũtigĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yakinyanĩria ikĩro iria cibatiĩ, na ũteti wĩgiĩ mendekithia ma kura ya maoni, maya mothe makĩonekana gũkuruhania mbunge na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. We have also told the Justice and Legal Affairs Committee to work with the IEBC and present to the House Business Committee the draft proposal for a referendum. Ona tũgĩciragia ũhoro wa gũcenjia gatiba, tũtingĩgeciria thaa ici. Ambunge a gatagati ga bũrũri nĩ maratanywo kũhũthĩra mweke wa ũthondeki wa bajeti gũtigĩrĩra mbeca cia ũthii wa na mbere nĩ ciagaywo na njĩra ĩgwete, nĩguo kweheria ũteti wa atĩ president nĩ atiganĩirie gĩcigo gĩkĩ. Numbers zetu na thĩinĩ wa parliament tũcihũthĩre ku make sure atĩ area citũ nĩ ciaheo resource allocation. Tukĩhingũra mbunge rũciũ, tũkuje cati, turutĩre Wanjikũ wĩra, siasa nĩ irĩ ihinda rĩacio. Na gũkũ ciikaro cia mbunge cigĩtanywo gũcokereria muthenya wa ruciu nĩ kũronania atongoria thĩinĩ wa mbunge nĩ magũkorwo na wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ ũteti ndũkuoya ithenya rĩa wũigĩrĩrĩki wa gũthondeka na kũhetũkia mawatho. Handũ-inĩ ha mohoro ma Kameme TV kuma ciikaro-ini cia mbunge gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.